Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Haya, thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa Januari. Januari no anga nĩ ĩrateng'ateng'era kidogo. Na thaa ici ũguo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ, nyambĩrĩrie na kũrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩna ndeto. Na ĩno nĩ ndeto ĩroiga atĩ arutwo 800,000 arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa senior school, aya nĩ arutwo a grade 10 arĩa mambĩrĩirie kũingĩra thukuru kiumia gĩkĩ, 800, 800,000 matirĩ marahota kũingĩra mathukuru. Aciari nĩ makoretwo makĩaria na makoiga mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, na aciari aingĩ marĩria ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ marorĩtio gĩtũmi gĩa gũgĩkorwo matirĩ maratwara ciana ciao thukuru. Aingĩ maroiga matirĩ na mbeca, matirĩ na mbeca cia bithi. Angĩ makoiga niĩ nĩ ndĩracokire hotire gũcokanĩrĩria mbeca cia bithi, ndihotete gũcokanĩrĩria mbeca cia uniform. Nĩ ũkũmenya kĩũndũ gĩkĩ kĩa uniform nĩ gĩthĩnĩtie aciari, tondũ mathukuru namo nĩ macokete gũtuĩka tarĩ cartels, maratwarithia aciari o kũrĩa aciari megũthiĩ gũkamwo. Angĩ nao makoiga niĩ ona ndirĩ ũrona teni no na mũno nginya fare, tondũ mwana wakwa etĩtwo kũndũ kũraya, fare ya kũmũtwara thukuru onayo ndirĩ ndĩrona, ona gũthiĩ kwĩyarĩrĩria ndangĩhota gũthiĩ kwĩyarĩrĩria thukuru-inĩ, tondũ ona fare ya gũthiĩ kũrĩa mwana wake etĩtwo thukuru, fare ĩyo ndarĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno atĩ gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa arutwo aya mabatiĩ gũkorwo makĩingĩra irathi, no nĩ wona arutwo makĩria ma 800,000 matirĩ marahota gũcoka thukuru. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩratũtarĩria mathĩna kĩondo rita marĩa me thĩinĩ wa kambuni ya ndege, kambuni ya Kenya Airways, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ici, maũndũ meho ma kũmakania. Ngathĩti ĩno rĩga turbulence at KQ. Nayo ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga deputy contender race to be Ruto's running mate. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ hena kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno kĩgiĩ running mate wa President William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kũiga President William Ruto ndarĩ na thĩna na deputy wake Kithure Kindiki. No rĩu ona gũtuĩka ndarĩ na thĩna nake, mathabu nĩ maingĩ magagĩkorwo magĩtarwo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ririkana kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte no gĩgĩkorwo kĩ mwena ũmwe na William Ruto ithurano-inĩ icio. No kĩama kĩa ODM kĩroiga ithuĩ tũtigoka oro ũguo, no nginya tũkorwo tũgĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa running mate, gĩtĩ kĩa deputy president. Gĩkĩ nĩkĩo maroiga atĩ nĩ bare minimum, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda, marenda gĩtĩ gĩa Kindiki. Kũngĩgĩkinya ũguo, Kindiki maũndũ make mahota gũkorwo me maritũ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩho, na mathabu maya no marathiĩ na mbere na gũkĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩgetha kuonekane nĩ atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno kambuni-inĩ ya ũtungata wa ndege, kambuni ya KQ, kambuni ya Kenya Airways. Ndege nyingĩ itingĩũmbũka, ndege ici nĩ irĩkĩtie gũthũkana. Na kũratuĩka gĩkĩ ti kĩũndũ ora na kĩmwe kĩ atĩ kana kĩ ti thĩna ũngĩ. Maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩno ya KQ nĩ ũici mũnene ũkoretwo ũgĩtabanio. Andũ arĩa moĩ maũndũ maya na makamamenya maũndũ me ma thĩinĩ, tondũ ona aya nĩ andũ me thĩinĩ wa kambuni ĩno, nĩ maroiga ũrĩa gũkoretwo na mũbango ona ũtarĩ wathoni wa gũkonora icunjĩ cia ndege ici, na ici nĩ icunjĩ irakonorwo igacoka ikendio oro rĩngĩ kũrĩ kambuni ĩno. Ndege ĩgakonorwo tũcunjĩ, parts, na icunjĩ ici igacoka ikenderio o kambuni ĩno ya KQ. Ndege kũratuĩka ndege-inĩ ici cia KQ, ndege ici irakonorwo icunjĩ na icunjĩ ici iracoka kwendio kũndũ kũngĩ, iracoka kwenderio kambuni ĩno. Ĩno nĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthondeka hathara. Nĩkĩo kambuni ĩno athii mekorete gĩthĩna-inĩ kĩa hĩndĩ ciothe gũkanjĩrwo thabarĩ ciao, na kũmwe nginya arĩmi magekora magĩthiĩ hathara nĩ ũndũ magetha mao matirahota gũkorwo magĩtwarwo thoko-inĩ. Magekora atĩ magetha mao nĩ marĩkirie kũhoha. Andũ amwe makoretwo magĩtara hathara nĩ arĩmi a mahũa. Mahũa maingĩ makoragwo magĩtwarwo nja wa bũrũri wa Kenya. Amwe nĩ mekorete mahũa mao nĩ kũhoa mahohire ũndũ matangĩhota gũcoka gũtuĩka nĩ mekwendio, tondũ kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkanja thabarĩ cia kuma nja wa bũrũri wa Kenya, kambuni ĩno ya ndege ya KQ. Kũratuĩka ya maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na atĩ ndege no irathiĩ na mbere na kũborwo, nayo bodi ya kambuni ĩno ya KQ ĩreka atĩa? Bodi nĩ kuoya yoete ikinya, nĩ yoete ikinya rĩa gũkombora mategera. Nĩ matege makũrũ marĩa kũratuĩka atĩ marerwo atĩ nĩ marĩrĩhagwo ciringi ta mirioni 60 oro mweri. Ndiri ĩno ya ũkombori wa ndege ici, ndege ngũrũ, nĩyo ataramu mekĩrĩire nganja, na ataramu akamĩta financial suicide. Kambuni ĩno ya KQ ĩna mathĩna maya mothe, na ĩno kambuni ĩgĩthiĩ na mbere na mathĩna maya nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kũmeria ciringi birioni 98 iria ciĩtagwo bailouts, tondũ hĩndĩ ciothe yahara Akenya nĩ macokaga mũhuko nĩgetha mamĩhatũre. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega ngũtarĩrie. Mathĩna marĩa me kambuni-inĩ ya ũtungata wa ndege, kambuni ya Kenya Airways kana KQ, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga maya nĩ mathĩna manene manene. Rĩu kambuni ĩno ĩrorete gũthĩnĩkana kĩa biũ nĩ kambuni ĩkoretwo na mathĩna, no rita rĩrĩ mathĩna maya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩkĩo athii aingĩ mahinda kwa mahinda marekora thabarĩ ciao nĩ irakanjwo. Ngathĩti ĩno ĩkaheana rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Moses Kimani, oro rĩu ararĩ acoke wĩra kũrĩa arutaga kũrĩa Ngeretha, na aragĩthiaga na ndege ya KQ. No oro rĩrĩ aretereire kũingĩra ndege ndagĩka 40 ndege yake ĩtanombũka, nĩguo aracokire kwandĩkĩrwo message thimũ-inĩ yake. Arerwo ndege yaku nĩ yakanjwo, no nĩ tũrageria gũgwethera njĩra ingĩ iria cigũtũma thabarĩ yaku ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũthiĩ na mbere. No ũcio ti ũndũ wa mwanya. Kiumia-inĩ kĩmwe KQ ĩkanjĩte thabarĩ cia gũthiĩ London maita matatũ. Ndege 11 cia KQ itingĩũmbũka, ciikarĩte oro ũguo ihana makorogoco. Ndege ici kũratuĩka ciathũkanire mwaka wa 2025, na andũ a thĩinĩ maroiga atĩ ona iria irombũka onacio irorete kũigwo parking nĩ ũndũ wa mathĩna oro ta maya ndauga. Ndege imwe ona nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩigwo thĩ nĩgetha ciĩkwo ũthuthuria mũkinyanĩru, na nĩkĩo kwĩna guoya atĩ ndege ingĩ no igũthiĩ na mbere na kũigwo oro ũguo parking. Harĩ ndege icio ndagweta, ndege ithatũ kũratuĩka cigĩtwo tondũ nĩ ũndũ wa mathĩna ma engine, ingĩ nacio itingĩhota kũmbũka tondũ ciĩna mathĩna ma ĩrĩa ĩtagwo landing gear. Ũyũ nĩ mũtambo wa bata tondũ nĩguo ũhotithagia ndege kũmbũka na gũcoka thĩ kuma rĩera-inĩ. Thengia wa ndege cia gũthiĩ nja wa thabarĩ, nja wa bũrũri wa Kenya cia gũthiĩ thabarĩ ndaihu, ici nĩ ikoretwo igĩkanjwo kwa ihinda kwa ihinda kwa ihinda, no kũratuĩka to icio cia thabarĩ ndaihu, ona ndege cia thabarĩ nguhĩ ta thabarĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, ici thabarĩ no ikoretwo igĩkanjwo. Mũhiano, thabarĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha nĩ ĩnyihĩtio na thabarĩ cia kinya 20 oro kiumia. Kambuni ĩno rĩu kũratuĩka ona ndĩrĩ na mbeca, tondũ mbeca igũkiuma kũ angĩkorwo nginya wĩra wao wa ũkui wĩra ũcio nĩguo matarahota nĩ ũndũ wa matege mao gũthũkana. No thĩna ũyũ nĩ ũcokete ona ũkaneneha mũno makĩria. Ndege ici kũratuĩka ciĩna mathĩna, na nĩ ciakĩigwo parking, no ciaigwo parking nĩ icokaga igacemwo, ikagethwo icunguruma, igatigwo oro ũguo ihana ta kĩberi. No haha hena ũndũ ũngĩ wa bata ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kambuni iria cikoragwo cikĩenderia KQ spare parts nĩ kambuni cia andũ arĩa metagwo insiders, nĩ kambuni cia andũ anene thĩinĩ wa kambuni ĩno ya KQ, na andũ amwe arĩa magĩkoragwo makĩruta wĩra wa kwenderia KQ spare parts no andũ makĩrĩ na uge thirikari-inĩ. Ũguo ona no makorwo makĩenda ndege ici ikorwo igĩkonorwo icunjĩ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kũmathondekera mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa gwacoka gũtuĩka gũtirĩ na gĩcunjĩ, no mũhaka marĩtio gĩcunjĩ kĩu, no mũhaka marĩtio part ĩyo ya ndege, na gaka nĩ kaũndũ gegũthiĩ na mbere na kũmekĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Icunjĩ cia KQ kana spare parts kũratuĩka atĩ ciĩragwo irarehwo kuma mabũrũri ma rũraya, mũno bũrũri wa Amerika, no ngathĩti ĩno ĩraiga maya nĩ maheni. O icunjĩ iria cikoragwo nĩ ciakonorwo nocio icokaga oro rĩngĩ kwenderio KQ, na igacoka ikahenanio atĩ ici nĩ icunjĩ irehetwo bũrũri-inĩ wa Kenya kuma mabũrũri ma rũraya. Mũndũ ũtangĩenda kũgwetwo na hanini tondũ nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno gũkũ gwa KQ no hithuranĩtie ndeto ici ciothe na akoiga ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ nĩ ũici ũtarĩ na thoni, na haha tũraria ũhoro wa mbeca nyingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũndũ mũtaaramu, na mũtaaramu ũyũ nĩ aroiga injini ya ndege mũthemba wa Boeing ĩno nĩ injini ya makĩria ma ciringi 3.3 birioni. Ũguo icunjĩ gũkonorwo na gũcoka kwendio rĩngĩ, na ningĩ ona ciendio igacoka igakonorwo rĩngĩ, ũyũ wĩra ũgakorwo no ũrathiĩ na mbere gũkonora kwendia, gũkonora kwendia. Ũyũ nĩ wĩra wa mabeca maingĩ mũno. Thaa ici ũguo kwĩna ndege 11 ciikarĩte rami-inĩ oro ũguo tondũ itirĩ na icunjĩ, itirĩ na parts, tondũ part imwe nĩ irĩkĩtie gũkonorwo. Ciothe ici kũratuĩka nĩ icunjĩ ikonoretwo, na o igĩkonoragwo no irathiĩ na mbere na kwenderio o kambuni ĩno ya KQ oro rĩngĩ. Na ici kũratuĩka ikonoretwo, no igũcoka cienderio KQ, no ikwendio cierĩtwo nĩ njerũ na igagĩkĩrwo maratathi gũkĩragwo ciumĩte nja wa bũrũri wa Kenya. Gũkũ KQ andũ othe nĩ kũiya marainya, kuma arĩa anene nginya arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ta ma engineering. Anene o maraiya na madeal maya ndagorwo ndagweta ma ũkombori wa ndege. Aya a gĩkĩro gĩa thĩ nao nĩo maraiya pati, na gũkonora ndege icunjĩ ici ndagweta, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka kĩambatĩire nginya o harĩa igũrũ, tondũ pati ona ikĩiyagwo ti kuga arĩa marũgamĩrĩre kambuni ĩno maya nĩ maũndũ matarakĩmenya. Ũici ũyũ na kũratuĩka ũrũgamĩrĩri mũru, ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte KQ ĩtuĩke mũrigo kũrĩ a Kenya. O hĩndĩ mĩkora hĩndĩ ĩrĩa yakorwo atĩ nĩ yaharia kambuni, a Kenya nĩo macokaga mũndũ nĩgetha makorwo makĩhatũra kambuni ĩno ya KQ. No reke tũcoke ndeto ĩno ndakorwo ndagweta ya ũkombori wa ndege. Ũririkane ndagweta ndege ciao nĩ kũiya maiyĩte cigaikario thĩ, gwacoka gwatuĩka ndege ingĩ nĩ igũkorwo nĩ igũkomborwo nĩgetha ũtungata wa ũkui ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tũingĩre ndeto ĩno, kwĩna deal ĩho ya gũkombora ndege mũthemba wa Boeing 737 Max, no ataaramu nĩ maroiga atĩ ona angĩkorwo nĩ gũkombora ĩno ndege nĩ yatuĩka nĩ ĩgũkomborwo goro ũtarĩ wonekana. Ndege ĩno ĩrerwo atĩ nĩ ĩrĩrĩhagĩrwo ciringi 60 mirioni oro mweri, gũgatuĩka atĩ ona thogora ũyũ nĩ kũimbio wĩmbĩtio. Ataaramu nĩ maroiga gũtirĩ hĩndĩ ndege ĩtarĩ njerũ ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũkomborwo mbeca. Mbeca ta icio no na thĩna nĩ haha atĩ gĩtege gĩkĩ kĩrerwo nĩ gĩgũkomborwo ciringi mirioni 60 oro mweri. Mbeca ici itingĩkorwo no igũkombora gĩtege ta gĩkĩ gĩkũrũ. Ataramu maroiga ndũngĩkombora gĩtege gĩkũrũ mbeca ici ciothe, tondũ ici nĩ mbeca ingĩkũhotithia ona gũkombora ndege njerũ. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩtege gĩkĩ gĩkũranu nĩ kĩrenda gũkomborwo kana ona nĩ kĩrakomborwo mbeca ici nyingĩ ona gũkora ona gũkĩra gũkombora ndege njerũ. Na nĩ gwĩkĩtwo ũthuthuria, ona ngathĩti nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo, na ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria gũkoneka gũkombora ndege ya wanga mũthemba oro ũyũ ndagweta wa Boeing 737 Max, na maya nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo makĩoneka kũrĩa Middle East, atĩ mbeca itikinyĩte ici rĩerũ ciringi mirioni 60. Gũkombora ndege ya wanga nĩ ciringi mirioni 55 kũrĩa Qatar. Ndege njerũ ta ĩno no ĩkomborwo ona ciringi takinyĩte mirioni 50, no ĩkorwo ĩgĩkomborwo ciringi nyihĩire ta mirioni 49. Ithuĩ tũrerwo tũrakombora gĩtege kĩnogu ciringi mirioni 60 oro mweri. Athuthuria nĩ maroiga gĩtege kĩnogu ta gĩkĩ tũrakomborithio goro atĩ kũrĩa kũngĩ no makorwo andũ magĩkombora ndege njerũ na mbeca ona itakinyĩte ici tũrerwo nĩ cia gũkombora gĩtege gĩkũrũ. Ũma nĩ atĩ gĩtege ta gĩkĩ gĩtingĩgĩkorwo gĩkinyanĩire gũkorwo gĩkĩrĩhĩrwo ciringi mirioni 60 oro mweri ona mũno. Qatar Airways kũratuĩka nĩ kwendia marendia ndege ta ici mũthemba ũyũ ndagweta wa Max 8. Kwendia marendia atĩa? Marendia ciringi mirioni 52. No ithuĩ twathiĩ gũkombora gĩtege gĩkũrũ, gĩtege kĩnogu, gĩtege kĩnyitĩte mahĩndĩ, na tũrakomborithio ciringi mirioni 60 oro mweri. Qatar nĩ kwendia marendia ndege ta ici, no tuge onacio ti njerũ, no maraciendia mbeca itakinyĩte citũ cia gũkombora, tondũ maracoka gũtuĩka no mendie ciringi mirioni 52. Nĩ gũkegete kĩriga kĩgiĩ ndiri ĩno yothe, no ro rĩngĩ ataramu nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthethera mbeca. Mathĩna maya mothe ma KQ kũratuĩka nĩ macũngĩrĩirie hathara nene, ona mathĩna maya magacoka gũtuĩka hathara kũrĩ economy mwaka mũthiru. Kwa mũhiano, arĩmi a Kenya nĩ mathire hathara. Tũraria ũhoro wa arĩmi a mahũa, nĩ mathire hathara nene mũno, tondũ 20% ya mahũa marĩa marĩ matwarwo mabũrũri ma rũraya, na mahũa maya mendagwo makinye mbere ya ihinda rĩrĩa rĩgũragwo mahũa mũno, ihinda rĩa Valentines. Kũratuĩka 20% ya mahũa macio matiahotire gũkinya. Valentines nĩ ũrĩa mabũrũri maya ma rũraya kũratuĩka mahũa magũragwo mũno, na 40% ya mahũa marĩa magũragwo mwaka-inĩ, maya nĩ mahũa makoragwo makĩgũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Valentines, no 20% ya mahũa marĩa marĩ mathiĩ matiahotire gũthiĩ. Hĩndĩ ĩno nĩrĩo arĩmi mabatiĩ gũkorwo magĩthondeka mbeca mũno, no rĩu hĩndĩ ĩno nĩguo arĩmi macokire gũthiĩ hathara, na mahũa mao magĩcoka gũtuĩka atĩ mahohire oro ũguo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya ndege gũtuĩka nĩ yakanjĩte thabarĩ. Sekta ya mahũa yandĩkĩte andũ wĩra 500,000. Ĩno nĩ sekta ya mũigana wa dora 1 bilioni oro mwaka. Na maũndũ maya magagĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya mothe kũngĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu no tũkwĩre hatarĩ nganja atĩ ngirimiti ya ũnyitanĩri gatagatĩ ga ciama cia ODM na kĩama kĩa UDA, ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkĩte. Ũndũ ũyũ nĩ ũrateng'eririo na ũratwarithio mburuguto. Ona kũrĩ o ũguo, ngathĩti ĩno ĩroiga hena ũgwati wa ngucanio thĩinĩ wa ciama ici cierĩ, na mũno maũndũ maya mahota gũkorwo magĩthũkĩra kĩama kĩa ODM, no ona kĩama kĩa UDA ona kĩo kĩrĩ na ũgwati ta ũyũ wa maũndũ maya, atĩ makinyanĩra na kũgĩa na ngirimiti kwahota gũkorwo kwĩna ngucanio cia mũthemba. Guoya ũrĩa mũnene nĩ atĩ ngirimiti ya ODM na kĩama kĩa UDA rĩu no ĩtũme gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtuĩke nĩ kĩahutatĩra President William Ruto gĩa biũ mũno. Nĩ ũĩ atĩ kĩama kĩa ODM kiugĩte no nginya gĩkorwo gĩgĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa deputy president, na ODM maroiga gĩtĩ kĩa DP nokĩo kĩngĩtũma metĩkĩre gũgĩkorwo nĩ magagĩkorwo makĩnyita mbaru President William Ruto agĩetha itĩ kana gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Maroiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmaiguithia o tiga gũtuĩka atĩ nĩ makaneo gĩtĩ kĩa deputy president. No thĩna gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩikarĩirwo nĩ Kithure Kindiki, na gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩkoretwo kĩna mathĩna maingĩ na President William Ruto kĩahota gũkana kinya handũ rĩu kĩmũrĩre biũ kũngĩgagĩkinya atĩ Kindiki no atunyithũkithio gĩtĩ gĩkĩ. He ũgwati wĩho wega ũroneka atĩ Kindiki no gũkinya handũ erwo gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩgũgĩthiĩ mwena wa Nyanza kũringana na mathabu marĩa magagĩkorwo makĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Oburu Odinga nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, na akĩaria e kũrĩa Kibra mũthenya wa ira nĩ arekĩrire ndeto ĩno yothe mũkonde, na aroiga kĩama kĩa ODM gĩgakorwo kĩrĩ hamwe na President William Ruto na nĩ magathondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No Oburu arathiĩte kĩbĩra kuga atĩ arathiĩte kũhoya rũtha rwa UDA na ODM kũnyitanĩra. Aroiga atĩ arathiĩte kwĩra mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũiyũkie maũndũ maya mothe, no ĩno ĩkoneka no mĩnyonyo ya kũgeria kuonia atĩ mũingĩ nĩ ũiyũkĩtie mũbango ũyũ. Ũyũ nĩ ũhoro maikarĩte thĩ na makarĩkia. No ti andũ othe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM marenda mũbango ta ũyũ ũthiĩ na mbere. Ũmwe wa arĩa matarenda mũbango ta ũyũ nĩ Secretary General wa kĩama wĩtagwo Edwin Sifuna. Mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa wĩtagwo Gĩture na Ituri nĩ aroiga atĩ ũgwati wa ODM wĩho atĩ yahota gũkorwo ĩgĩatũkana na yahota gũkorwo ĩgĩatũkana maita merĩ. Mbere ODM yahota kũgĩa na njatũ mũno ĩrĩa ĩngĩgĩcoka gũtongorio nĩ Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anoiga na akagweta atĩ we ndagakorwo arĩ hamwe na kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM kĩngĩgacoka gũtua itua rĩa gũthiĩ mwena ũmwe na President William Ruto, na nĩ oigĩte maũndũ ta maya no matũme ahutatĩre kĩama gĩkĩ, tondũ we ndakaiyũkia ndeto ta ĩno. Wa kerĩ, Gĩture na Ituri nĩ aroiga atĩ andũ arĩa nao magagĩtigwo kĩama-inĩ kĩa ODM hena ũhoteku onao nĩ makambĩrĩria mbara cia thĩinĩ, na ici nĩ mbara iria cingĩũka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũgayania wa itĩ. Thĩna nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kũrĩ andũ arĩa maraigua karĩo makuhĩrĩirie President William Ruto na njĩra nene mũno, no kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũkanakorwo nĩ mbara gĩgathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Kũrĩ arĩa maraigua nĩo maiganĩire mũno na nĩo makuanĩrĩire na President mũno, na kĩũndũ gĩkĩ gĩa ũgayania wa itĩ na arĩa marona nĩo makuhĩrĩirie mũno kĩahota gũkanatuĩka nĩ kwĩhĩrĩria gĩkehĩrĩria ona mbara cia arĩa magagĩtigwo moigĩte kĩama gĩkĩ nĩ wega gĩthiĩ kwĩ president. No reke tũcoke gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngirimiti ĩno ya ODM na UDA yahota gũtuĩka, nĩ ĩgũikia gĩcigo kĩa Mount Kenya kando. ODM ũririkane ĩroka kwĩ Ruto, na ĩroka yugĩte atĩ ĩroka tarĩ mũru na wĩganaine na kĩama kĩa UDA. No nginya ĩgagĩkorwo ODM nĩ ĩgetia nuthu ya thirikari. ODM ĩroiga wega matiroka thirikari-inĩ marĩ rungu rwa kĩama kĩa UDA, maroka mahana tarĩ aru na maraikara metha-inĩ. Ũguo nĩ kuga ODM yahota gũkanakorwo nĩ ĩkagayana na kĩama kĩa UDA thirikari nuthu kwa nuthu ĩrĩa ĩtagwo 50-50. Na haha nĩ kuga gũtirĩ handũ atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa makoretwo makiuga me thirikari-inĩ mekwĩ William Ruto magagĩkorwo mena kanya ga gwĩkinyĩra, matigakorwo magĩkinyĩra, nĩ kuoya makoya kĩrĩa makerwo nĩkĩo kĩho. Nĩma atongoria amwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ mekũgeria kuga ODM nĩ, kana UDA nĩ kĩama kĩao, nĩ mekũgeria kuga kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩao, no ma nĩ atĩ ona makiugaga ũguo matikahota gwĩtia maũndũ ta ũrĩa ODM ĩngĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩgetia. Ona mũno haha kĩũndũ kĩrĩa tuonire kĩa mwaka wa 2022 atĩ Mount Kenya yahota gũthiĩ kwĩ President William Ruto gũtarĩ na irĩkanĩro, kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo nĩ gĩgwĩcokera angĩgĩkorwo andũ aya makoretwo me thĩinĩ wa thirikari magacoka thĩinĩ me kĩama-inĩ kĩa UDA, no makorwo nĩ magakunĩkwo nĩ arunao arĩa magagĩkorwo kĩama-inĩ kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩgakorwo na ũcamba wa kuga maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita mbaru President William Ruto. Arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA matikahota kuga ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, arimũ anene a mathukuru maingĩ ma secondary, ngathĩti ĩno raiga no marathiĩ na mbere na kũrĩhia mbeca cia bithi nyingĩ gũkĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia na gũthinĩkĩrĩria aciari. Aciari marakamwo na buraithi makĩragwo atĩ mbeca itiongereirwo nĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩrathiĩ kuga na mbeca atĩ itiongereirwo cia bithi, no aciari no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio na kũratuĩka atĩ marekĩrwo kana makagathĩkĩrwo mbeca na njĩra ya wara. Wathiĩ gwĩtia iratathi rĩa bithi, nĩ ma ũraneo iratathi rĩa bithi ya kawaida rĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ nĩyo bithi ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo, no wathiĩ kũrĩha nĩrĩo ũrakora maratathi maya nĩ ma maheni, kwĩna mbeca ingĩ ihithanĩtio. Bithi officially ĩrerwo atĩ nĩ ciringi 53,500 harĩ mwaka, na ici nĩ thukuru iria ciĩtagwo cia C1, ciringi 45,000 harĩ thukuru iria ciĩtagwo cia C2, na county schools ũkerwo ndũkarĩhe makĩria ma ciringi 40,000. Thirikari nĩ ĩratinda ĩkĩhĩta ĩkiugaga mbeca cia bithi itiongereirwo, no wathiĩ kũrĩha ũgakora maya mothe nĩ maheni na maũndũ mahithanĩtio mũno. Aciari nĩ mararĩhio mbeca ihithanĩtio na maũndũ mangĩ maingĩ. He mũndũ ũratwarĩte mwana thukuru kũrĩa mwena wa Kajiado, arerwo nĩ ma bithi nĩ 53,554, icio nĩ mbeca cia oro mwaka. No na mbeca icio cia o mwaka nĩ aracokire kwĩrwo agĩthiĩ akorwo arĩhĩte ciringi 49,500. Ici nĩ mbeca irĩ igũrũ gũkĩra mbeca iria aciari marerwo nĩcio megũkorwo makĩrĩha first term. Arakĩrĩha ciringi 49,500. Arĩha icio nĩ aracokire arerwo ũndũ no nginya ningĩ arĩhe ciringi 20,000, atĩ icio nĩ cia Parents Association Fund. Aikarangĩte araigua no nginya ningĩ arĩhe ciringi 4,500, arerwo icio nĩ cia development fee. Ririkana gũtirĩ haha kĩndũ agũrĩte ta uniform, na haha uniform nĩ hangĩ aciari moneirio thĩna nĩ mathukuru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere, nĩ ũici mũtheri ũrathiĩ na mbere. Thukuru igĩkũhe marũa nĩ irandĩka maũndũ ũtangĩmenya, no nĩ ũkora maũndũ maya nĩ kũhithanio mahithanĩtio. Marandĩka bithi ĩrĩa thirikari ĩroiga nĩyo, magacoka hau kĩanda makandĩka atĩ kwĩna additional requirements. Hĩndĩ ĩrĩa we wona hena additional requirements, haha rĩu nĩho ũgwĩcoka kuugĩra mbu, hau nĩho ũgũcoka kuonerio nganga mbute. Haha nĩho ũretio mbeca, ũgetio mbeca cia academic trip, ũkerwo atĩ nĩ marĩthiaga thabarĩ, ũgetio mbeca cia teacher motivation, ũgetio mbeca cia remedial classes, ũgetio marĩhi ma arimũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ board, na nginya thukuru imwe itũire irogotaga mbeca atĩ nĩ cia kũgũra mbathi. Mbathi ĩgatũra nĩ ĩrogotagĩrwo mbeca, nĩ ĩrogotagĩrwo mbeca, no warora mbathi ĩyo ĩrogoteirwo mbeca mĩaka mĩingĩ, mbathi ĩyo ndĩrĩ yagũrwo. Maya nĩmo maũndũ ma ũici ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na nĩguo Ũici ũyũ ũkinyanĩre. Marĩhi maya ũrerwo atĩ ti bithi, kwoguo wathi kuga atĩ bithi nĩ yongereirwo, ũrerwo aca, tũtiongereire bithi, no maya mangĩ nĩ additional requirements. Na ũmenye nĩ ũici, ona ũngĩrĩha bithi ũrĩkie, mũhiano wage kũrĩha mbeca ici ndagweta cia remedial classes kana wage kũrĩha mbeca cia teacher motivation, mwana waku nĩ arerwo nĩ ekũingatwo na agatinda akĩheo mĩkana ya kũingatwo. Koguo maya nĩ maũndũ ma gũthinĩkĩrĩrio, mbeca ici no nginya ũkorwo nĩ ũkũrĩha, na aciari aingĩ no gũkaya marakaya. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu marastafarians nĩ moimĩtwo ihoya maratwarĩte igoti-inĩ atĩ matikanyitagwo nĩ borithi mangĩgĩkorwo mũndũ ena kabangi. Maroigaga mũndũ akorwo na kabangi ga kĩoro kanini, mũndũ ũcio ndakagagio nĩ borithi. Marendaga igoti riuge atĩ we wakorwo wĩ mũrastafarian ũcoke wĩ ũcoke ũtuĩka nĩ wetĩkĩrio ũgĩkoragwo na bangi, no igoti rĩtinetĩkĩra gũkĩra mahe kana kũhingia ihoya rĩrĩ rĩao. Gwĩcira wĩ igoti-inĩ ũtwarĩtwo nĩ Rastafarians, na Rastafarians maraiga metĩkĩrio kũgucagia bangi atĩ tondũ bangi nĩ ĩmeteithagia maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio wao. No cira ũyũ ndũgĩkinyanĩire, ũyũ cira nĩ ũgathikĩrĩrio mweri wa gatatũ, no nĩ marakinyĩte handũ makoiga metereire cira ũyũ ũtuithanio mweri-inĩ wa March, atĩ matige kwagagio, matige kũnyitwo, na hĩndĩ ciothe magatiga kũrũgamio barabara nĩ borithi atĩ maroragwo kana mena bangi. Maroiga atĩ mahoya mao matingĩkinya igũrũ matagucĩtie bangi, na atĩ makoiga ũgucĩtie bangi nĩ ũrikagĩra wega mũno wĩtĩkio-inĩ, koguo metĩkĩrio kagucagia kanini. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ mũndũ mũtindĩke mũno rĩu, no nĩ kũroneka ndindĩko yake nĩ ĩtwarĩtwo gĩkĩro kĩngĩ thutha wa biacara yake ĩrĩa ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo Stadium kũmomorwo na kũhithũkĩrwo mũthenya wa ira. Borithi makĩria ma 1000, ngathĩti ĩno ĩraiga, nĩo marahanyũkĩte, nĩo marathiĩte ũtukũ kũrangĩra ũmomori ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Hathara ĩrĩa haha nĩ hathara nene mũno ya mamirioni ma mbeca. Ahũri a biacara, tondũ ĩno nyũmba ĩragĩkomboretwo nĩ ahũri a biacara, ahũri a biacara maroiga atĩ ona matinaheo notithi, indo ciao iracokire kũmomonderwo nyũmba ĩno oro thĩinĩ. Indo cia andũ aya ciothe nĩ kũra ciũrĩte oro ũguo. Hena mũndũ ũretwo Wilfred Bosire haha nĩho aroiga atĩ araigĩte wĩra wa electronics, aroiga kĩo gĩake kĩa mĩaka yake yothe gĩtũire haha wĩra-inĩ ũyũ wake, no rĩu wĩra ũyũ wake wothe nĩ kũrĩra ũrĩire thĩ, thithino yake nĩ yamũra oro ũguo, acokio noti. Aroragia njĩke atĩa, akaria agaita maithori. Haha no hararĩ na car wash, hararĩ na mũkawa, hararĩ na salon, hararĩ na biacara ingĩ nyingĩ, no ciothe rĩu nĩ irĩkĩtie gũitĩrĩrwo thĩ. Borithi marathire mena bunjo mũno, kũratuĩka marathiĩte mene namba ĩterĩga kuonwo. Riboti ĩroiga mararĩ abithaa makĩria ma 1000, na nginya marakinyire mambĩrĩirie kũhũra andũ makĩrethũkagia mĩcinga rĩera-inĩ. No ona thirikari ĩkiugaga atĩ kana ĩkĩgeragia kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekagwo thutha wa kũheanwo notithi, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroneka kĩna wenji na ũkuri, na nĩ kũroneka nĩ Wamatangi ũrethwo. Wamatangi nĩ aragwetete kaũndũ gaka na akoiga nĩ arethwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, na nĩ mongĩrora nĩ ta gwethwo, tondũ haha kũrigania na biacara yake hena kĩrabu kĩho, kĩrabu gĩtinahutio. Ndũngiuga nyũmba ĩno anga ĩ barabara-inĩ, na haha barabara anga nĩrenda gwakwo, ũcoke gũtuĩke nyũmba ĩyo ĩriganĩtie ĩyo ndĩrĩ barabara-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania maũndũ ma rũitho rwa gĩsiasa. Nyũmba ĩno ĩramomorirwo ona kwĩna oda ya igoti. Wamatangi aroiga nĩ marahanyũkĩte igoti-inĩ thutha wa kũmemio maita matatũ, no ona oda ya igoti onayo ndĩnamateithia. Nyũmba ĩno ĩracokire gũitĩrĩrwo thĩ ona oda ĩyo ya igoti ĩkĩrĩ oho. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, ndũgamano cia bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran rĩu nĩ ironeka no igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Iran kwĩna thigithigi nene mũno nĩ ũndũ wa mwambũrũrũko wa mũingĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na maandamano marũrũ mũno, na andũ ona hĩndĩ ĩno kwĩna maandamano andũ nĩ moragĩtwo na njĩra nene mũno. Riboti iroiga andũ matanyihire 2400 moragĩtwo, na mbica cia ceceni ya gũtĩĩka ĩtagwo ya AFP nĩ ironanirie mĩĩrĩ ĩiyũrĩte mocarĩ ĩgacoka ĩgekĩrwo maratathi ma mĩnyore marekĩrĩtwo maratathi mairũ. No nake president wa America wĩtagwo Donald Trump nĩ arera arũrũngani atĩ ũteithio wĩ hakuhĩ, atĩ mathiĩ na mbere na kũrũrũngana na matikagwagwe. Ona nĩ arameraga mahithũkĩre na megwatĩre honge cia gĩthirikari, na akamera ũteithio wĩ njĩra-inĩ ũkĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaũrĩtwo atĩ Amerika nĩ ĩrenda gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Iran nayo nĩ ĩroiga nĩ ĩkwambĩrĩria gwĩta arũrũngani. He mũrũrũngani wa mĩaka 26, ũyũ nĩ atuĩrĩirwo gũitwo, no nake Trump akoiga atĩ Iran yaita ona mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano atĩ nĩ megwĩka, kana Trump aroiga nĩ egwĩka kĩũndũ gĩkũmakia thirikari ya Iran. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrataũrwo ta kĩũndũ gĩa tharĩko. Maũndũ macio mothe magagĩkorwo nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, makĩria ma arutwo 800,000 a kĩrathi kĩa grade 10 matirĩ marahota gũkorwo makĩingĩra senior school. Aciari morio maroiga matirĩ na mbeca, na angĩ nĩ kuga maroiga atĩ nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mothe gũkorwo mena goro. Aingĩ kũratuĩka ona mbeca cia vĩa matirĩ. Aya nĩ aciari maroiga atĩ ciana ciao cietirwo kũraya, ũgakorwo nginya mbeca cia gũthiĩ kwĩyarĩrĩria thukuru, mbeca cia gũtwara mwana waku fare ndũrĩ. Gũkinyĩria mũthenya wa ira no arutwo 301,700 maraingĩrĩte thukuru. Arutwo ũririkane nĩ 1.1 na makĩria mekĩte igeranio cia KJSEA, no harĩ acio 300,000 no marĩkĩtie kũingĩra thukuru, 800,000 matirĩ marahota kũingĩra thukuru. Aciari othe aya nĩ maroiga mena mathĩna. Thukuru imwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete, ta thukuru wĩtagwo Kobeni Girls wĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩ thukuru ũratanya arutwo 600, ũrakorirwo na arutwo 44. He thukuru ũngĩ ũratanyĩte arutwo 700, kwĩna arutwo 10. Aciari morio maroiga twĩna mathĩna, twĩna nditi nene mũno. Amwe nĩ maroiga nĩ maracokire kũhota gũcokanĩrĩria bithi, no wathiĩ ũrakora uniform ũrenderio goro mũno, ũrona ndũngĩhota rĩu ningĩ kũrĩha bithi ũcoke ũgũre uniform goro, koguo no kũinũka marainũkire. Mũciari ũmwe wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a we nĩ aroiga atara mbeca ciothe arendwo ciringi 80,000, 55,000 nĩ cia bithi, 25,000 nĩ cia uniform, no thutha na mbere ena ciringi 6,000, ciringi 6,000 harĩ 80,000. Akiuga mwana wake ambithira mbere na kũhurũkanga mũciĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ.